Mũgĩkũyũ akiuga ndũgũ nĩ makinya na ibataraga o kũrĩmĩrwo na nĩ kumana na gũkũrana o kambuni ya ũkinyanĩria wa thimũ ya Safaricom mũthĩ wa kerĩ ĩhungurĩte matũra ma Kahawa Wendani, Gĩthũrai Kimbo, Gĩthũrai 44, Marũrũhi gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kũrĩmĩra thiritũ yao na Akenya ya mĩaka 24. Matũra-inĩ macio gĩtugwo na mbĩgĩga cia iheo itiganĩte na iria itheũrĩte ithithi ciao ona makĩria. Ndakena gũtũngana na andũ a Safaricom, ndaheo kĩheo gĩkĩ kĩa ngũkũ kĩa Christmas na ndĩ mũkenu. Mimi nakuanga rider wa boda boda, nilikuwa pita tu nikasema wacha niingia hapa nijaribu Kismat, na naona imenilalia siku ya leo. Nashukuru sana Safaricom na muendelee kubarikiwa na Citizen na hizi zingine Royal Media in general, mbarikiwe. Ona Mwago no makundĩtio Mwago-inĩ ũyũ kũrĩa macemanĩtie na kwaranĩria na amemerekia a ceceni ngũrani cia kambuni ya Royal Media Services. Twatindania na customers all the Safaricom thĩinĩ wa mũgithi mũnene mũno makĩria wa road show ya Sambaza Furaha na Safaricom. Twatindana eroreria itu a Inoro TV, athikĩrĩria itu Radio Citizen, Ramogi, Inoro FM, tukimarehera iheo nyingĩ mũno makĩria cia gũkorwo atĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ thabarĩ ĩmwe na Safaricom in the last 24 years. Kambuni ya Safaricom ĩkĩrĩra ahũthĩri a motungata mayo gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata mayo hamwe na kũmatambĩria Mwago ũyũ. Kahũthĩra bundles mũtarĩ na thĩna, mwacoka mũgathiĩ mũciĩ kwanyu na maofici mũkahũthĩra internet ya Safaricom ĩtarĩ na thĩna, na tukacoka tuka double the speeds. Na rĩu tũramwĩra mũke mwĩyumĩrie mũrĩ aingĩ, mũke tũrĩe hena ngũkũ, hena mbũri, kwĩna airtime, kwĩna t-shirts njega, kwĩna tũkũbia twega mũno na marĩthũ ma atumia a thoko. Mwĩyumĩrie mũrĩ othe na mũke tu celebrate hamwe Christmas imwe, tukagania thengiũ mũno nĩ gũikara na Safaricom. Mũthĩ wa gatatũ mũingĩ matũra-inĩ ma Huruma, Buruburu hamwe na Kayole nĩguo magatambĩrio Mwago wa kambuni ĩno. Mwago ũyũ wa gũtambia gĩkeno na kambuni ya ũtungata wa thimũ wa Safaricom ũkĩingĩra mũthenya wa kerĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, mũingĩ wĩrahĩire gũkorwo ũgĩgĩtugwo na mĩkahũro yembemba-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩcanjamũrwo nĩ nginyagia amemerekia kuma kambuni ya Royal Media Services. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Gĩthũrai 44, niĩ njĩtagwo Sam Njogona.